Ngai mwega wemutangiri waita mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingi Cero modo gwetwo Rachel Jerry. Yes. Araturirikania ati Ngai akoragwo ari mwihokeku kuma Januari ri ginya ndithe ona mahinda maya atire no mwihokeku ni kae okiwa gwota wena guoya yes ona ugo ukoretwo kuhana ri reke tuge Ngai we akoretwo e mwihokeku in fact ithuiri ni ithu andu agucanga canga tondu ithaa ringi mwinake hakwa haha by the way winyihitie nginya na iguru rikaiga na mwana uria wakwa by the way agirite iguru ria rirakirana yes wacoka wakinya ithaa ringi we warorwo koneka kwa Satan ni kukwiriirie muno ndio karibu sana neguo na nie thiko igiriri ngokira yes ngaririkana ni gukagwo wira ocethi ukinya thaa thita na nuthu ri ngariganirwo oya kinya thaa thita na nuthu ai ngariganirwo riu ni ngacoka ngakuigua kundu kuriku guku ugaririkana ni ugaririkana muga ndiganirwo oika mucio guka ninjo ukinya guku thaa igiri tukiuma riu ninge ukiuma i riu thiko igiri riu umuthi ri ya kinya thaa thita na nuthu ri no amenya kuria nyina amburu eguthiete acoka acoka na mucii agora anjuria atiriri ni uraririkana ni urathie wira ndamuria wira uriku ajira atiriri ikuria mukoragwo na kata ya kundirikania wikita Gariganirwo nikuriganirwo ningi umuthe ningiariganirwo ajira atiriri we ndurarikanwo na muthikiriria waku ndiagwetereire muno ndamuria muthikiriria uriku ajira aria maguthikagiriria ndamuria kai tukoragwo guku ajira imukoragwo kura gwa kameme mwena kata atete gitaranio kucia ni kirorite wiciria haya tukinyanitie na thirikari ino ri hai ugatekinya gitaranio kariganirwo nginya niko we kundu rutaga wira mwako tukoretwo mwaka wa itherũ my brother acha yes mwako ni mwako ututindikite no gaturoria na hamwe no nake Ngai agaikorwo akiri o mwihokeku ati turi o haha yes na mambo ni sawa sawa ikorwo gwi kundu kwega muto ni kukirokire mbura yurire nginya nani ndakira ndeuria atiriri ikai Ngai aturirikana na njire hana te to ndirathiete na kuria gwakwa ngarura tupembe twakwa ngona tundorete na ritho ria wendo tuhana tutunguru uria twetagwo sexy eyes na ritho ria wendo igwa urona mundu agikorwo tahinga hingite agoetie tumaitho tubebe ukarwari ukarigwo atiriri na ngigo mundu ngenjira atiriri yaimo bebe ici yaku no amenya ciatigario o mbura imwe tu ngimwira ino tondu ni Ngai urehaga ri angona ega reheri ni kura ngigwa njira atiri no ri hwai ni ndronire riri ni ndronire mweri ukihumbikwo ni matu ndamwa ni urekire wega ndamwira ni thaa igiri koragwo nyumba i ndirenda ndi on mweri ri ria turiganite naguo riu umuthirira kurire ri ndaigua kabura kega na kambiririe we okahinda we na ni yurire na ngwiciria kundu kuingire gwitu ni kaurire wega ona ngira mitandao-ini guku andu makwira na ciiko register cia kuga mundu kwa kana kuroira ri kwina mbura kona kundu guothe by the way hakuhi kundu guothe kugikuyu-ini ri ni Ngai guturirikana ni kurire ni Ngai uturirikanite otherwise ni Ngai ni ndikire na uru yes ndiri o haha hingo muthi riu ningi tugacemania o mande yes mande wakorwo gwi tariki cigana tariki 4 nitho ciana igakorwo igicoka thukuru niguo magakorwo magicoka thukuru kaini makaigua wega kuma aria makihingire mweri wa gatatu ndu tunorete kwanza thina ni ati mundu wakoretwo agura kiratu ategia thukuru utige kindu ta kiu rucio na Saturday na Sunday ni gwika ma shopping ma back to school mundu wa njira atiriri ati kai ndamuria niki Simon atia ndamuria ni kwega twina guku turatha iratu cia ciana na ni ciathira iratu cia ciana ni ciathira ai maretha ko ni marakura ko
Rũciũ na Saturday na Sunday ma traffic mandu hi maikiuma icagi-inĩ na arĩa angĩ magĩthiĩ gũgĩka ma shopping tondũ no mũthĩ gwĩca kwĩna andũ arĩa marathiĩ icagi-inĩ magĩcokereria na gũkũ kwĩna nĩ gũkora bara-inĩ ciĩna ngari nyingĩ rĩu na ithuĩ nĩ wamenya rĩu ihinda rĩrĩ nĩrĩo biacara citũ ciagĩraga mũno ciana rĩ ciacoka thukuru sasa biacara zetu zitanoga gani cia kwaria rĩu tũraragĩria andũ agima tu yagiga no kono rahingũrire bookshop rahingũrire bookshop rĩu ciana ciathoka thukuru andũ a bookshop mahingire mĩrango tene mendagia maski bookshop rĩakora nĩ maski ĩrendia rĩu gũtirĩ mũndũ ũrakĩgũra kĩndũ gũtirĩ mabuku marakĩgũrwo rĩu ciana nacio reke ngwĩre arimũ magathiĩ gũciruta mbuu mũtwe cia kĩndũ gĩ thĩinĩ wa mĩtwe ĩyo atĩrĩrĩ mwaka mũgima mwana atarĩ ahutie ibuku aitũraga mũciĩ athakaga akona nĩ kuonio mekuonio kũnyita benju ona hena kama karathiũrũka gũkũ mĩtandao-inĩ karoka gakoria atĩrĩrĩ gakoria atĩ kana nĩ kararirikana gakaririkana kĩrĩa gathomire ge kirasi tu akawani ona mwandũ wala kirasi 8 gakorwo ndĩ sawa tarakĩririkana kĩndũ gũtirĩ kĩndũ mararirikana na ona ihinda rĩrĩ rĩa gũtuĩka atĩ ona nĩ arĩa makĩrĩra mũnyaka magathoma online rĩ na nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno kĩrĩa kĩratuĩka kĩrathomaga online onao macoka thukuru reke tuge atĩrĩrĩ ona kana nĩ online kana nĩ on down rĩ kana nĩ on kĩrĩ ũtiramakania tondũ rĩu macoka harĩa magacoka rĩ othe magacoka hamwe no ririkane othe maracoka ke harĩa marĩ tũkĩhinga hau nĩho maracoka ana kĩhĩkĩ hau ndĩrakĩrorire ndĩrona mwarimũ angĩgĩtiga gwĩthomithia kĩrathi kĩu gĩake nĩ ũrĩa kĩnorete ũrĩa kĩnorete gĩkwenda ũgĩethere mbũri igĩrĩ ici thenge kĩrĩa ici mbũri ũgakĩra kĩrĩithie ĩkĩimĩra thukuru rĩ gathiĩ kũrĩithia ũgĩethere mbũri igĩrĩ ti ng'ondu mbũri na ũkĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa ũkaigua atĩ nĩ ĩrĩte kwa mũndũ mũgũnda rĩ mũkonana kwĩta nyamũ icio gĩgũkĩhĩnja ta kĩrĩa gĩgũkĩhĩnja nginya nyina ndegene akwĩre wendie mbũri atĩ nĩkĩo ũreka mwana ũratesa mwana nĩ tondũ rĩu rĩ ũcio rĩu waku tarĩu nĩ ekũrega thukuru no arage ni nĩ kuona maiganaine na mwarimũ ona ũgakĩigua ũrĩa gĩũka ũnjĩre atĩrĩrĩ ndiroka hĩ ngũria nĩkĩ ndĩracira ndetwo nĩ headmaster ngũria nĩkĩ atĩ nĩ ahũra mwarimũ wa mũtumia manenehete na kunora naona macoka thukuru rĩ macoka thukuru nĩ gũkaga no mweri ũmwe by the way hamagia kuona nĩ maitaitĩka mambĩrĩria kũrĩa irio cia thukuru rĩ mbia kũnyita ningĩ gĩthurwa rĩkĩrĩa ũramũgũrĩire rĩu ningĩ wambia gũkĩnyita na ndigi nĩ kũneneha nĩ ũrakĩneneire rĩu no Ngai nĩ gũgĩtũteithia maũndũ magĩkorwo me sawa gũtikĩrĩ na ũndũ mũũru kona nduma mbere ũrĩa maugĩte kumana kũrĩa nja wa bũrũri rĩ ũrĩa matũtuĩrĩire ithuĩ rĩ makiuga kwanja Africa mũnyamũ ũyũ waingĩra ũguo maugĩte nĩ kusonga kakisonganga ĩkuwa tandahi tangiria ta wĩũrie lakini ni sisi na bado tuko Ngai nake agĩtũiguĩra tha akĩmenya andũ aya akwa andũ aya Africa rĩ onokorwo no magwĩthĩtie aingĩ mũno magũthiĩ no Ngai nake agagĩtũmenyerera na tũkĩrĩ oho nĩ ithuĩ aya nĩ ithuĩ atũrora onake Saitani kĩmunya nĩ tũĩ no ende kwĩgocithia nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Ngai athiĩ na mbere abaranĩtie rũhĩa rwitũ koguo twerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Boniface atwĩra Ngai nĩwe wabaranĩtie rũhĩa rwitũ na maguta agagĩtũitĩrĩria rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu maũndũ maitũ makorwo me sawa tũkĩrũga mwaka by the way Ngai atũiguĩre tha mũno mũno makĩria nĩgetha tũhote gũkinyanĩria maũndũ mangĩ tuonaga matũhatĩkaga mũno maũndũ matũhatĩkaga mũthuri especially maũndũ makonainie na mbia ũrenda tũbeca twa gwĩka kaũndũ no gũtirĩ handũ ona ũngĩingĩra wĩtie ũrenda gwaka ciũmba cia ngũkũ na nĩũĩ tene wakaga wĩ kĩhĩ ũgakĩra ngũkũ ta 50 ũgathiĩ mũgũnda ũgatua mbito ũkenja marima rĩu nĩ wathambĩire kũrĩa Junja handũ hetagwo Kareme waikia ritho gwati handũ ũngĩona mũtĩ ũgathiĩ ũkoria gĩtingĩ kĩmwe ũgerwo nĩ 300
acha gokerwa ati ni urabatara mabati ukubatara mabati abatara waya mesh kiumba kia nguku by the way na ni kia nguku 50 kio kienyewe giakite kuringana na muhundo na mutindo wa kisasa gikari ya 300 ta imagine ati ugithie kwa mundu gwitwo manager wa bengi ugatonya ukerwo ukigo urenda kuona credit manager niwe urenda kuona nataka kuona credit manager nimekuja hapa nilikuwa nataka mtu msaada kidogo tu uko ulie nikio urenda nataka pesa pesa unataka ya kufanya nini nataka kutengeneza kiumba ya nguku nataka kujenga kama kuku kujengea kuku kama 50 na nimeongea na yule fundi akaniambia inatakula kitu kama 300,000 na pesa ya kuku yenyewe uko nayo tuseme hakuna kitu ambacho niko nayo kwani nyinyi mko nayo kwa hivyo mzee sasa tukipatia 300 sasa si utarudi tena kuja uitije ingine ya kununua kuku hapana kuku nitaongea na wakava akitoka huwa anatokaga huko Kagio aniletee kuku kama 2 ilianza kuzaana hapo mdogo mdogo itafika okay waterere ndo wengi wajawe kiako ate mzee mimi nimefurahi sana and I'm very happy that you are here. Na ninafurahi hata zaidi kujua kwamba ati unaweza kukaa hivi ukiwa nyumbani ufikirie sisi tunaweza kupea pesa. Hiyo ni kitu moja ambayo imetufurahisha sana. Lakini mimi ningekuwa advice mzee kwa sababu hii mambo ya kuchukua pesa usione ni kama mambo nini rahisi. Ile kitu ungefanya. Si umesema uko na huyo mtu tunasikiaga anaitwa wa Masiken. Si wanasemanga kule kwa Kameme si ni yeye. Si ni huyo. Eda ufanye hivi. Eda kwanza ununue kuku 4. Na kutafutie jogoo. 4 ni mera. Jogoo moja. Unaona? Hiyo unaweza lishia huko kwa nyumba zikiingiaga kwako kwa nyumba. Unafungulia asubuhi natoka nje jioni narudi kwa jioni narudi. Na zikiwa 4 kama zitaanza kutaga. Si unaona mzee utakuwa unaokota mayai 4 kila siku. Ukiokota mayai 4 mzee kwa siku 30 sio ni mayai 120. Eda uuze kila yai uuze 20. Hiyo ni pesa ngapi? Ni 2,400. Mzee, huyu mwaka ikiisha hii ya 2021 utakuwa umetuletea pesa inatosha. Kama ujaga mwile tuzo wavengia jirani. Wengi ndigacoka ndigacoka ringi angoma tigigutaithia na nikuo turawiga kambia ciaku mbeca kwigiragira kou ama tigigutaithia gukuherwo ndigacoka kou ukarora ukona hihi ni vengine no vengine no sio maneno sitaki Mon maziro matuhinyagiriria muno makire ni matuhinyagiriria muthuri ati wina kioneki ke idea wina kio Ngai ateithie mwaka uturathi wa 2021 idea ziria twena cio cioneki iria twena cio ihinge na tuhe mbeca cia kuhingithia maundu maya tondu kaingi na kaingi ti ati cioneki tutikona cio tukona nginya na maidia mangi manene muno manene magutherema guteithia ukorwo ati we thiini wa itura rianyu we thiini wa kairia kau kahau hanyu utuike ati titheru andu othe by the maragira moko-ini maku maragira moko-ini maku ukimateithagia nawe ugithondekaga mbia kiwasaidia wakikupatia pesa na wali utacoka wonera gucoka waikara ni angalia uone bwana we ukagia na idea nayo giaku kinene ukagora unanipata ukagora ukajira muthuri kuhana atia ukai kejari wekira tugwika ari hena kaundu keho ni ndigureka ndeciretie ka idea kega ndeciretie na muthuri ndona nie by the way no tuthedito ni itariri ndio kenegera tuthedito muthuri ni maundu makwa magiuka wega ugakuria riu ri ne tondu renda gwika atia utariria ni urenda kenda gwika ukwenda na kaundu karoka watananirie karoka tuthedita tuigana uguo no 250 muthuri ndio kwiceni kaundu ka 10,000 kana 20,000 aigua ni ka 3,000 muthuri gwa kaundu kagenda 3,000 icio ni to githire kuria bengi-ini uthie kuria maiguite ukaheo ugicomoka hau ukaigua haro mucoki wiha ukahamucie na ihenya ukamucie ukahamucie na ihenya idea o iri ari
Oyo uthire kuhe. Uthire kumuhe. Rucio rucini o hau o idea oyo yaku yes wako ni ararutithia wira tondu we mbia nacio akiri na mbia andu aingi akirigwo mathi maturite ona hakiri kamundu kariragira guku akiuga ati niko kari kene mpesa etegati karigwo nindokite na idea yo idea ndathire na ngimahe ngimahe ndamahe tukirikania ni tuguthi tusainanire twari muno na muthuri ucio wetagwo Michael Joseph tugeria nake na nikaona akiwa mtu mzuri hebu imagine aliingia kwa mfuko akanipatia 2,000 ati ya fare ati ndio kuja the following day yes nikakuja the following day waliweka maaskari hata sikumuona kutoka hapo nilikuwa nasikia wakitangaza kule kwa kamera Gaya tuteithie by the way ati matadoka idea yaku dekai ukiona kigia kugitikae kugia mkoyo yes na tuhote kugia na thayu tabe thino wa misi guikare wega kuhorere tondu ningi gutakire na thayu no amenya andu matikuhota gwetha indo matingihota mahote gwetha indo we nawe watwikire uri ubanaga na indo iria muthukumite na mukaguo tha ici saitani agwikirire bureki ubugie achana na wewe abetigane nawe ndathie kuri andu kanona akio rutha mwaka uyu 2021 abe tu by the way aguikare haraihu muchukani tondu mukaguo mukimenyana nake ndwari kindu uhiki wanyu wari wa ciringi 100 uhiki wanyu mukihotherwo ni ari angi mugiko uhiki ngai akimurathima mukiambiriria kugia toindo ngai agiguteithia ukiiga nginya ga supermarket niko winako wina supermarket indo icio wonete ni kurutaniria kwa mukaguo muno ni arehaga nginya atumia ikundi makugurire ukiambiriria kuona tuma undu gumbato ciake ciothe ni we anengeraga riu tha ici ni uhotete gutherema ukahingura branch hare hage hetagwo kiria kimbo hingurite branch hau no riu we watwikire indo iria muthukumite na mukaguo na ndu tiganu wa mbeca ciaku na mbeca cia wira na pochi na biashara Lezio ropa nacio. Ora ni opanete uraikia mutumia aku wa gatatu. Saitani akweherere mwaka uyu. Akondoke. Yes. Lituone ule ongeka. Saitani atari nawe. Utari na saitani nduri na hinya. Asa. Hauna nguvu hata kidogo. Ukiwa na shetani ndio unalioga tu huku. Kifanya mambo. Tondu nani wa mutuire muthiritiguo. Ni ugitaga andu hare rajiri hare twate hare haka Virginia. Hare to 1879. 1879. Uthiaga hau iguru. Atendegaga weta muhikia yukani uramwona agiingira wale wale. Ciana cia thukuru andu ukiconoka. Maundu macio ni maturarega tuka 2021. Yes. Tunakataa hiyo maneno. No nake Ngai atuhe utheremu aturathime atuhanire na kinguki kiretwo COVID-19 tuhote kurimutha tuhote gwethera ciana tuhote kumakenia tukenia atumia itu tondu ne kumakenia tumakenagia yes terutaniria muno nigetha akene saitani ehere meci ndagwirie maundu ma wothe wonaga arume magika ri kugura ngari ici nene na gwaka manyumba manene ri ndukanakire ati rwecire ati mekaga ni undu undu ungi ati aza mekaga nigetha matamburwo ni ahiki na atumia kindu kingi diete nigetha gikeno giake gikinyanire aza na banene ri ala musima itamaike mucio kiro wa mutumia nigetha maragio ukaigua ukonita mutumia aku nyina ngari akinya kuria kai eno ni ngari ina saimwa nayo kamuria kana ngari muthemba uriko hena gikari kihana ta kingiaria na gikari reke ngwire takiria gitwaragwo ni mundu ugwitwo ria kamuria kawamenyire ngari ngari kire na rumene ikirigaga ona marito igiko ciandikitwo na guku thutha ugwithoma ukirete ukaigua atiriri athutha wa thiku ta igiri ati ndi ndatwikaniria kuria kiria ndatwikaniria kuria githura igia keyboy manyumba maria mangitwo kuu wathukuma goka meme ukamuria kari ki nyumba ria matetio ukabatio no wahianyu Maise no jamu utaira nange noni twacemania nawe ri ndakwira nyumba ĩrĩa nĩ ya wahianyu ri wagiroka njũria hai na icio no itangatho cia ikuũ kweri tuthike mutambura na rugano rũgathire
no la mukasa mania ro siruga tindo no ndukari kana kumana nduragerete na hau araka kana hali akite utike mutambura aza mtambua nini watumia aha atumia ndio matamburaga mutumia atumia ndio gutambura na kiria ngoro yake yenda ni yenda imependa onogeria kumwika ati umweherie hau ndungimweheria Ego Ngai atuteithie mwaka uturatonya ukorwo wi mwaka mwega atuhingurire njira tuhote kuona utheri tuhote gutindikana na maica maya atuhererie saitani muno na haha tutwaritwo karuthingo-ini gakona-ini gaka tutindikitwo ni murimu uyu maundu macio mathirite ona ta murimu tu ta murimu Doi besa ciaga andu aingi nimagire maundu maingi mekaga ma gwikenia besa ciaga na ciagire tondu riu tu biacara ni twagire tukinywa mai kasita uri to na mena o da muthuri tikwega no Ngai akiri agwite-ini kaine gututeithia tondu ni atukinyithitie haha ri ni mathaa turatara riu ni mathaa turatara